Hello, welcome na karibu sana thĩinĩ wa live stream ya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Barothi wa Thayũ, as usual nĩ twacoka haha tondũ nĩ tũkoretwo tũkiuga apart from gũthiĩ na mbere na mwako na maũndũ marĩa mangĩ mothe tũkoretwo tũkĩrũthĩrĩria, nĩ tũraigire no nginya twambe tũkĩrore ningĩ mwena wa Isaac nĩgetha tũmenye nake maũndũ make maikaire atĩa, na koguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ haha kũheana updates nyingĩ makĩria ciĩgemaine na mũndũ ũgwĩtwo Isaac, health yake na assessment ya ndagĩtarĩ, na nĩkĩo twagĩũka haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote kũ update andũ ũhoro wĩgemaine na mũndũ ũgwĩtwo Isaac, na of course nĩ tũigĩte nĩ abataire gwĩkwo assessment nĩgetha tũmenye kana no ahote either gũthiĩ kuona kana kwaria, kana either of the way. Nĩ tũrendaga nginya kũmenya kana no ahote kwĩrũnga mwĩrĩ ũcio wake, mũgongo wake atige kũinamĩrĩra mũno. Nĩ tũrendaga ningĩ kũmenya ũhoro wĩgiĩ moko make tondũ moko make still nĩ tũrona nerves itirĩ na hinya, ndangĩhota kũmakũnja kana gwĩka ũndũ. Macio nĩ maũndũ marĩa mamwe mamo tũgũkorwo tũkĩrũthĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thutha wa ndagĩtarĩ gũka na gwĩka assessment, na tũgũkorwo tũkĩaranĩria nginya na ndagĩtarĩ nĩgetha akorwo akĩheana riboti nginyanĩru ĩgemaine na ũrĩa Isaac ahana tondũ nĩ arĩkĩtie gwĩkwo assessment hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. But in the meantime, Hiram, karibu sana. Kũhana atĩa? Gũtirĩ na ũhoro. Ĩĩ. Ndakũgeithia we mwĩroreri wa Barothi wa Thayũ TV live. Ithuĩ twatindĩ o wega. Yes. Na Ngai nĩ atũmenyereire. Mũkoretwo mũhana atĩa? Gũkũ no gĩkeno. Ĩĩ. Na kũgoca Ngai. Waragia ta gathe, gũkũ no gĩkeno. Nĩ rĩra. Na kũgoca Ngai na kũmwambararia. Tondũ nĩ atũĩkĩte magegania. Tondũ harĩa ndĩ niĩ thaa ici ndireciragia no ngorwo ndĩ hau. Yes. No ngona ũnene wa Ngai. Nĩguo. Yeah. Na by the way ngĩũka no ndoka na ngeithi cia Happy Men's Day kũrĩ we na Isaac. Oh, thank you. International, Happy International Men's Day. Mũthĩ kuma mũthenya wa athuri. Ngai Na koguo I celebrate you na Isaac thĩinĩ wa mũthenya ũyũ wa Happy International Men's Day. Nĩkĩ rĩu ũtanamenya mũthĩ kuma mũthenya wa athuri? Aya ndekũmenyaga? Ndekũmenya. Mũgũrĩre thimũ ya tachi. Eciria tũthimũ tũtũ tũngĩ no ũmenye kwĩna Men's Day. Ngũmũnengere ĩrĩa yakwa njikarage na kamongorio karĩa. Tiguo Wanjikũ, ndũngĩmenyire wĩna gathimũ kĩrĩa ka kũhihinya mbathoni. Nĩma. Thimũ twa mbathoni andũ matitindaga makĩrwo kwĩna Men's Day na thigũkũ iria ingĩ ciĩkuo, no kwenda kwĩna Christmas. So karibu sana mwĩroreri witũ. Ũcio nĩ Hiram. So mwĩna Isaac, Happy International Men's Day. Okay, thank you very Yes. Mũthenya before tuingĩrĩte ũhoro wĩgiĩ Isaac tondũ tũrenda kũhũrĩra ndagĩtarĩ nĩgetha twaranĩrie nake. Ngũhoka wĩa twĩna taito ĩ moko. Ngũhoka nĩ wonirio imwe cia suggestions cia mwaka ũrĩa tũreciria kũigĩrĩra kũrĩa nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Rĩu niĩ hakwa. Ĩhĩ. Nĩ ndĩ mũmaku. Wamakio nĩ kĩĩ nĩ mwako wĩ haha? Kĩmũroreri ona akĩone tũre-suggest gwaka kĩndũ ta gĩkĩ gĩtagwo Mashionate. Ngwĩciria ũngĩrora hau nĩ ũkuona mwaka ũrĩa tũreciria kũmwakĩra nĩgetha tũrĩkie ũhoro ũyũ o rĩmwe. Ũngĩrora kanyũmba kau, tũnyũmba tũu ndũkuona twĩ tũũru, tũnyũmba twega mũno, ĩyo ĩtagwo Mashionate. Tũreciria gwaka bungalow no tũroiga twake o rĩmwe mwaka mwega, mwaka ũrĩkĩrĩre. Rĩu ĩyo ĩtagwo Mashionate. Ĩni mwako mwega mũno nĩguo ũcio. Nĩ wamĩona? Ĩni. So taito twĩnayo moko na koguo rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ mandi nĩ kwambĩrĩria wĩra na engineer site. Nĩ njũĩ nĩ wonire video kau tuma site na engineer nĩgetha survey nĩgetha oe plan ĩyo, na nĩ arakĩendaga ona kũrora andũ aingĩ makĩte nyũmba ĩhana atĩa area ĩyo nĩgetha ndagagĩthiĩ kũigĩrĩra mwako wake special hau. Ũguo nĩguo kũhana Hiramu. Mbocokeria andũ aya ngatho, tũcoke tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Ndĩ ũrĩa. Nĩ rĩrĩa tũtirakũigua. Ndĩ ũrĩa ingiuga. Tondũ ndĩ mũmaku. Ngai. Ngacokeria Ngai ngatho. Tamaka tũtirakũigua na hanini. Ũraria ũkahora. Nĩ kũmaka. Ndĩ mũmaku. Wa mbere ndĩ mũmaku. Nyũmba ĩrĩa niĩ ndona. Ona ndiramba kũhũra ithabu ndĩ thĩinĩ wayo.
nyũmba ĩna ngoroba nĩ ya Njoroge na Ithaka na bamĩrĩ yake. Ngaigua gũtũrĩra Ngai ũcio niĩ tondũ ndĩ mũmaku. Oi aingĩ matũrĩte merirĩirie makinye hau. Naguo. Wendi wa ngoro ciao. No wendi wa Ngai wakinya. Ndangĩhingĩrĩria. Na ndahingagĩrĩria ũrĩa wothe orotereirie. Naguo. Niĩ ngaigua gũcokeria Ngai ũũ ngatho. Ngaigua kũmũnyihĩria. Matukũ makwa mothe. Naguo. So thank you mũno makĩria Hiram, na tucokerie mwĩroreri ngatho. Mwĩroreri we nĩ wotũmĩte maũndũ maya mothe makinyanĩre thutha wa kũhotithio nĩ Ngai gũtũteithĩrĩria maũndũ-inĩ maya mothe. Monday twathire tũkĩ-apply ũhoro wĩgiĩ title na maũndũ mothe nĩ marĩkĩtie kuma rĩu ithuĩ twĩ sawa. Ithuĩ no kwambĩrĩria tũrambĩrĩria mwako next week. Ũhoro ũcio githĩ ti mwega? Haya, tũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩ tuma na ndagĩtarĩ ndagĩtarĩ tũraririe nake na thimũ Hiram, na ndirakĩmwĩra oke gũkũ. Ndagĩtarĩ nĩ okire na access Isaac na nĩ amũaccessire wega tondũ nĩ amũrorire ngingo yake na moko na magũrũ ona nginya kũrĩa thũng'ũ-inĩ, na nĩ augire nĩ megũ follow up ũhoro wĩgiĩ Isaac na nĩ a follow up kuma rĩrĩa Isaac arwarire na follow up kuma rĩrĩa aciari makuire. Koguo maũndũ mothe ndagĩtarĩ nĩ akorirwo agĩ follow up. Ũguo nĩ ũhotire kũmũhe ũhoro kuma kĩambĩrĩria gĩa kũrwara kwa Isaac? Kuma 204. Kuma 204 harĩa Isaac arwarire. Maybe no tũtake through hanini kamũira tũhũrĩire ndagĩtarĩ. Nĩ ndĩmũtarĩirie Isaac arwarire kuma 204 mweri 204. Ndinamwĩra nĩ mũthenya ũrĩkũ tondũ niĩ wa mbere ndiũĩ 204. Isaac arwarire wa 4 years. Kuma hau rĩ nĩ anjũririe Isaac akoretwo ena ihinda rĩigana atĩa ena mũrimũ ũcio, na rĩrĩa mũrimũ ũcio wamũnyitire anjĩrĩirie change yarĩ ĩrĩkũ. Ndamwĩra anjĩrĩirie kũu after 6 months. And acoka anjũria aciari ndamwĩra hĩndĩ ĩrĩa makure my dad akure 2006 mweri wa 6 tarĩki 9, my mom akuire 2014 mweri wa 4 date 3. Turenda atĩrĩrĩ, apart from hihi ũguo ndagĩtarĩ akũririe rĩ, no tũtake through tondũ we nĩ ũĩ Isaac na nĩ ũhotete kũmenya karũgano gake. Maybe no tũtake through harĩa wonje wake wambĩrĩirie. Matwĩrire athiaga cukuru ta mwana wa kawaida na aciarĩtwo ta mwana wa kawaida. So twambĩrĩrie hau. Isaac nĩ mwana wa kana gwĩ family itũ, na nĩ mwana wa kana harĩa anake nĩwe wĩ thutha wakwa nĩwe wa gatatũ harĩ anake tondũ nĩ niĩ wa kerĩ. Isaac aciarĩtwo mwaka wa 2000 mweri wa 9 tarĩki 3. Na Isaac ena ũkũrũ wa mĩaka 4 nĩ anyitirwo nĩ meningitis. Na Isaac etagwo athiĩ thukuru. Mwana my mom agĩtũtarĩria ũrĩa akorire mwana ahehete kuma njohero gũcoka na thĩ, na kuona gũkũ mwĩrĩ ũyũ ũngĩ nĩ thigino waitaga. Na kuma hau Isaac atwarwo thibitarĩ nĩ aninire mweri na thikũ 3 Isaac akĩũra maitho. Ora maitho rĩ, kumanagia na hau Isaac ora maitho, my mom na dad nĩ merirwo meterere after 6 months mone change yokire ya kũgũaga mũrimũ wa kĩbaba. Thutha wa meningitis nĩyo yatũmũre maitho. Kuma kũra maitho merwo meterere mĩeri 6 handũ ha gũcenjia. Na meningitis ndĩnate maitho tu, yateire maitho, matũ na kanua. Yateire maũndũ maigana? 3. Tondũ mũkiha wa kwaria na wa kũigua na wa kwaria ũkoragwo ũrĩ ũmwe, ũkahuka tũmĩkiha 3. Rĩu kuma hau Isaac nĩ agĩire na thĩna ũcio. After 6 months akĩanjĩrĩria kũgũa. Rĩu kuma kũgũa rĩ, rĩu nĩguo aciari nĩ magĩtigĩrĩra mwana nĩ aragũa na maũndũ macio mothe. Baba wanyu agĩkua Isaac nĩ agũaga? Back in 2005 kana 2006 na Isaac arwarĩte 2004. Yani baba wanyu agĩkua, ũguo Isaac nĩ agĩkĩte mĩaka mĩingĩ. We are talking of more than 15 years. 16 years right now. Okay. Ũguo nĩguo kũrĩ. Isaac nĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ, no tiga nĩ harĩa Ngai andeithĩtie na ngakorwo ngĩnyita Isaac nĩ mũndũ. Ti andũ aingĩ mangĩhota gũikara na Isaac.
Ndugorie wambiri kumenyerera Isaac aciari aku mari o muoyo kana woereire aciari makua? Nigetha mami oke gukua ri gwĩ kĩndũ 2011 ka last born gaitu ke kĩndũ ka mĩeri 6 ũrĩa mũciari maragia na mwana wake my mom nĩ anyitire guoko gũkũ left hand akĩnjĩra Hiram rĩu ndĩmuona rĩrĩa itarĩ muoyo rĩ ũmenye Isaac nĩ ũrĩ mũroraga mũrũ wa nyũkwa rĩu hĩndĩ ĩyo tũkĩmenyerete rĩtwa rĩa gĩcagi nĩ Mwangi Mwangi nĩ ũrĩ mũrora na ũmenye mũtũrĩre waku wĩ guoko-inĩ gwaku. Na hĩndĩ ĩyo arakwĩra ũguo wĩ mwanake mũnini? Ndĩ mwana mũnini azini ndiramenya mũtũrĩre nĩkĩ no nĩ ndĩ mature no nĩ ndĩrageria kũringithania. What was that? 2011 nĩguo my mama he akarũgano rũu. Warĩ hau mĩaka-inĩ ya 15-16? Around hau ũguo. Rĩu nĩ ndageragia kwĩyũria my mama aranjĩra atĩa ngageria gũkobania ndeto ici ngona itiranjũka no rĩu hĩndĩ ĩyo ngĩrĩ mũgima nĩ nyumĩte ũhĩ-inĩ. Rĩu hau nĩguo twakĩanjĩrĩirie kwaria na mami around kuma rĩu 2011 2012 13 14 mweri wena my mama atekĩra 2 years nĩguo my mama akuire. Rĩu ndacokia meciria na thutha kũringana na maũndũ marĩa ndonaga ona hĩndĩ ĩyo mathiko ma mami makĩharĩrio rĩ ndacokirie meciria na thutha ngĩririkana ciugo mami anjĩrire na hau nĩho ndoire jukumu kuma 2014 nginya haha tũrĩ. Na nĩ ndũĩte rũgano rũritũ. So nĩ ambĩrĩria kũgwa tuma harĩa nĩ ambĩrĩria kũgwa. So kuma hau rĩ Isaac nĩ anjĩrĩire phenobarbital na ndawa ciĩtagwo phenobarbital rĩu nĩ ndawa na ndawa ciĩtagwo Epanutin. Icio rĩu nĩ cia kũrigita mũrimũ wa kĩbaba. Kuma hau rĩu nĩ athire agĩcenjagĩrio phenobarbital nĩcio itarĩ ciacenjio no ici ndawa ingĩ cia kerĩ ta rĩu phenytoin rĩu icio nĩcio aranyua thaa ici harĩ ingĩ ciĩtagwo anga Eplim sodium valproate carbamazepine nĩ acenjeirio ndawa nyingĩ na rĩu thaa ici aranyua ndawa ciĩtagwo phenytoin and phenobarbital na kuma harĩa kĩambĩrĩria phenobarbital itirĩ ciacenjio no ici ingĩ iria rĩu itũmaga mũrimũ ũrĩa ũcoke thĩ hanini nĩcio ithiaga icenjetio kũringana na mĩaka. So kuma hau ningĩ nĩ kũnyitwo nĩ mũrimũ ũngĩ? Rĩu gwĩ 2014 mweri wa mũgwanja after my mom gũkua Isaac nĩ anoticirwo ena throat cancer. Immediately after your mom gũkua? Mũrimũ wa mũhinyĩrĩirie mwana ũtangĩendire kuona barothi ũtangĩendire kũmwĩciria ona ũkĩrĩa. Cancer ya mũmero? Harĩ kĩndũ ũtangĩendire kuona. Nĩkĩ? Ahĩnjĩte agathira ngothi yake ya guoko nĩ ũngĩagucirie ũguo ĩgucũke nginya ta hau ngothi ĩgacoka ĩkahunyũka akenjeka njuĩrĩ mwena ũyũ ngata yothe. Rĩu niĩ ona ngĩmũrora rĩ niĩ ndetaga nginya ndagĩtarĩ Isaac ndamenyaga muoyo through macini kana agambie kaũndũ agambagia mũmero. Tũtamotige Isaac nĩ aragwa nĩ kĩbaba nĩ atiga kuona kwaria kana kũigua rĩu nĩwe nĩ anyitwo nĩ throat cancer nĩ amũhinyĩrĩria in a way that nginya njuĩrĩ yake nĩ ĩramunyũka. Ndaikarĩte na mũtũrĩre mũritũ kũndũ na ndahana mũgũrũki tondũ njuĩrĩ kĩndũ mĩeri 6 ndienjete mĩeri ĩyo 6 nginya ndiethambĩte na ndĩ thibitarĩ ndaikaraga ũguo. Nĩ hakinyire handũ nginya ndagĩtarĩ kĩambia kũnyarara. Sorry to say that tondũ ndagĩtarĩ ũrĩa warĩ ho rĩ niwe mũnene wa thibitarĩ ĩyo ĩtekũgweta. Nĩ mokire ũrĩa mandagĩtarĩ mokaga kuona mũrwaru rĩ mokire makĩaria gĩthũngũ kĩao no nĩ tondũ nĩ marandora ũrĩa hana makona ũyũ ona ndahana gũthoma ona ndeyũĩ makĩaria ithũngũ icio ciao makiuga tũgwetherwo ngari na ngari ndĩgwethwo atĩ ithuĩ tũtwarwo mũrwaru agĩtransfer o Kenyatta rĩ tũtransferirwo nake ndwarwo naku niĩ thiĩ ngacarĩrie mwana witũ gĩtanda. It was on Thursday no Friday kĩndũ thaa 2:30 rũcinĩ Isaac nĩ okĩrĩte
na nĩ ndaririre kĩrĩro tondũ ndarĩraga ta mũgũrũki ona no ngeyũririe mũndũ mwanake ndarĩ na mũtwe mwega no nĩ ndacokeirie Ngai ngatho tondũ kuma since that time kĩrĩa niĩ ndokire ndagĩtarĩ moka mũthenya ũcio nĩ ndamerire na ndatũraga ndĩmeraga mateiguaga. Mbica ya mbere Isaac ahũrĩirwo Medihill Naikuru ya Belliam Mswaru. Belliam Mswaru kũrehwo thibitarĩ ikĩandĩkwo nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Ndagĩtarĩ mũnene augire hatirĩ thĩna, ndarĩ na thĩna mũmero, no niĩ ndarora mbica ĩno rĩ mũmero-inĩ nĩ ũreyonania kuma haha nginya haha, no wakinya gatagatĩ-inĩ rĩ nĩ kĩhoiti gĩtheri ũgacoka ũkoerera hau nĩ ũrona mũmero ũrĩa ũthiĩte. Ngĩmoria manjĩrire nĩ maĩ, kumbe nĩ maramenya thĩna, rĩu monaga ta mekũnjĩra nyarare Isaac. Nĩ gwathungũka mwaka ũcio wa 2014 na twaunĩrĩra mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa 8 2015 rĩ nĩguo twaheirwo referral ya gũthiĩ PGH Naikuru. Ndamerire kũu ndirathiĩ na ndamerire macagũre maũndũ nĩ merĩ, ndĩmatigĩre mwana kana mahe referral ya Kĩjabi o ũguo tu. Na hĩndĩ ĩyo ngĩmera ũguo ndarĩ na 50 bob mũhuko. Ngai 50 bob. Nĩ ndagĩtarĩ karatathi karĩa kĩandĩkĩte ka PGH rĩ na gabũnjire ũguo gĩgaikia dustbin tondũ nĩ akĩona nĩ egũtigĩrwo mũrigo rĩ ũcio akĩnyandĩkĩra Kĩjabi. Kĩnjũria Hiram tondũ nĩ twakwandĩkĩra referral ya Kĩjabi rĩ ũgũthiĩ nake, ndamwĩrire Ngai nĩ egũtema njĩra. Na ngiuma mũrango ũcio na mwana rĩ nĩ ndecirĩtie thibitarĩ ĩyo ĩna cũcũ waka. Cũcũ waka nake ndathire ngĩmwĩra wa mbere nĩ ndaheo referral ya Kĩjabi, ndenda ũndũ nĩ ũyũ mũhe ngari ya gũthiĩ Kĩjabi kana ndĩmũtigĩre mwana ũrĩkũ. Rĩu ũcio rĩ nĩ mũrango ndahingũraga rĩu ngĩthiĩ ndĩmũtigĩre mwana ha, nĩ kũnjĩta njĩtire agĩkĩnjĩra ũrĩa kũrĩ, ngari yagĩrirwo car wash. Ngĩũka cũcũ waka ũyũ nĩwe twathire nake nginya Kĩjabi na gĩtigĩra nĩ twaingĩra reception na mbeca nĩ ciakinya atĩ mbeca iria mwana erarĩhio rĩ na mbica ĩrĩa ya Belliam Mswaru ndagĩtarĩ ũrĩa wamĩonire etagwo gynecologist no wamĩonire anjĩrire thĩna wa mwana wanyu ũyũ na wenda gwĩtĩkia rĩ mwathiĩ wondi rĩ nĩtũkũhũra mbica ĩrĩkũ ĩngĩ thĩna waumĩrire ũrĩa harĩa OPD rĩ Isaac nĩ ekirwo kũrorwo wega na nĩgetha tũkinyĩrĩre gũthiĩ wondi rĩ bili ya harĩa OPD na ya wondi tukanagio ciokire 2,700. Mũndũ wa mbere ũrĩa ndandĩkĩire please call me nĩ ahũrĩire ngĩkĩmwĩra andũmĩire 3,000 ngĩkĩrĩha ngĩtigwo na 300 tũgĩthiĩ wondi. Twathiĩ wondi rĩ gwĩ kĩndũ date 26 nĩ wetagwo oncology oncology acio rĩu niĩ wamenya akĩmeta marĩtwa marĩa itoĩ no wega nĩ gũtarĩria nĩgetha andũ makĩnyite no manyite na ũraihu na manyite na ũkuhĩ. Rĩu twĩ wondi rĩ kwĩ date 26 rĩ Isaac nĩ nderirwo nĩ arenindi mbica ya MRI na CT scan ya skull and mbica icio nĩ ciakoretwo cina thogora mũnene. Rĩu niĩ ndarigagwo niĩ ndonaga ta ngũtuĩka mũruti wa wĩra kũu no he ndagĩtarĩ wĩtagwo Rihana nĩ mũthũngũ nĩokire akĩamba akĩnjũria ũhoro wa mwana gĩcoka akĩnjũria background. Can you imagine the following day date 26 rĩ tũgĩkinya Medihill Nairobi gũkũ mũthũngũ ũcio nĩ arutĩte deposit ya ngiri 35 na niĩ kuma hau iria niĩ ndamenyire nĩwe waruta na tũkĩrĩkia mwana agĩgĩikio nginya mbica-inĩ ĩyo na akĩrĩkia na akiuma. Mbica ĩyo yarutire Isaac kuma rĩrĩa affectirwo nĩ meningitis nĩ ingĩrĩte brains na mũgongo wake ndwarĩ na thĩna o ũguo ũkoragwo hana ndũrĩ na thĩna tondũ nĩ ahotaga kwĩyũkĩria nĩ ahotaga gũkoma ũguo no brains cia affectirwo meningitis nĩ akinyĩte brains. Rĩu kuma hau nĩ twacokire Kĩjabi Isaac rĩu nĩgetha agĩthondekwo mũmero nĩekirwo test ĩtagwo OGD yani nginya itirĩ ciariganĩra na ndikariganĩrwo kũrĩa Isaac aumĩte nĩ kũraihu ma kũndũ Isaac aninaga nginya mĩeri 3 akĩrĩa na feeding pipe na ndirĩ ndanoga. Mwana akanina mĩeri 2 atarĩ athiĩ kĩoro kĩnene kĩoro kĩnene athiĩ mũthenya ũrĩa gũthiĩ. Can you imagine no make nginya ũkaigua nginya ũhoro ũcio nginya ũkeyũria korwo nĩwe
no Ngai nĩ mwĩhokeku nĩkĩo nginyĩte nginya haha. Rĩu in short Isaac nĩ akĩninire kũrĩa district twakoragwo twĩ in and out kĩndũ twakomire kũu district in and out for 20 times 21 times rĩarĩ Kĩjabi na Isaac nĩho ahoneire tondũ Kĩjabi tũikarire wiki. Rĩu kũhona cancer ũrĩa njũĩ Isaac tũikarire nake wiki 2 na thikũ 3 Kĩjabi Bethany tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩkinyĩtie mĩaka ya mũndũ mũgima no kũrĩa nĩ kũigagwo mũndũ mũgima rĩu mũndũ ũroneka nĩma nĩ mũkindĩrĩku na andũ aya angĩ medium aya anake no akĩona o mũthuri na mwanake matingĩigwo kũndũ kũu. Rĩu kũrĩa rĩ Isaac tũikarire nake wiki 2 na thikũ 3. Isaac nĩ athire nginya hĩndĩ ĩyo agĩkwo test ĩyo ya UGD nĩ athire ICU thikũ 2 agĩcoka kiuma kũu agĩthiĩ HDU thikũ 2. Rĩu agĩcoka harĩa rĩ nĩ ũndũ ũrĩa itahithaga gũikara thibitarĩ kana kuona maũndũ maingĩ kuici kwingi kuona mengi. Isaac nĩ ndonire rĩu ona twacoka wodi ona ma HDU mwana ũyũ nĩ arahũta na ndagĩtarĩ no mararia makauga mwana ũyũ athiĩ na mbere na feeding pipe ĩrĩkũ ĩno ndetereire Isaac akome. Ũrĩa niĩ njũĩ na ũrĩa nginya Ngai wakwa akoragwo ekĩrĩte wĩra nĩ niĩ ndacomorire Isaac feeding pipe. True. Na since the time Isaac ndarĩ aremwo nĩ kũrĩa. Na Isaac rĩrĩa okĩrire wamenyire atĩ Isaac nĩ ahona no wanĩrĩire ũhoro ũcio na wanĩrĩirwo kũ atĩ nĩ ahona cancer ĩyo ya mũmero? Wathire atĩrĩrĩ tũrĩ o kũrĩa wodi-rĩ niĩ nĩ ndarora mwana nginya ũrĩa araria ngona mũndũ ũyũ nĩ mũhũtu na nĩ arenda kũrĩa na nĩ mũndũ mũgima no nĩwona ndagĩtarĩ watho wao marenda aheo irio ici ciao iria marenda. Niĩ ndamũhe ngona mwana ũyũ nginya ndakĩoro ndarathiĩ o ũtukũ mathaa ma ũtukũ rĩu rĩrĩa nginya manasi metoro noga CCTV yoni. Isaac ndamũcomorire feeding pipe wega akĩrĩra nginya maithori magĩitĩka ũguo ritho rĩmwe ndacokire ngĩoya mũkimo na iria ihiũ. Isaac nĩ okĩrire agĩikara thĩ ndamũrũmage ũguo agĩthiaga ndiamũheire nyingĩ mwanake acoka agĩkoma okoma-rĩ ndagĩtarĩ makoraga rũgano rũcinĩ niĩ manjũria rĩ nĩ ndamerire Isaac nĩ acomori makĩnjũria nĩ ararĩa ndamerire nginya itumbĩ nĩ arĩte. Nĩ twathire ĩtagwo atĩa test ya kũrorwo kana nyamũ ĩyo nĩ thiru maita maigana 3 rĩa kana ndiacokire. Wow. No rĩu rĩngĩ kĩambia kũmera yambĩrĩirie hapo niĩ tondũ ndarĩ na wĩtĩkio niĩ ndahoyaga nginya ngĩingĩra thibitarĩ ũguo nĩ nderaga Ngai kiugo kĩmwe Mwathani cũthĩrĩria tũingĩra haha na ithaka Mwathani ndũkanareke nyume ndĩ wiki o ũguo tũingĩra Mwathani reke tũkauma twĩna gĩkeno o ũguo noguo Ngai ahingagia na nĩkĩo tũkinyĩte hau. Na Isaac akĩhona na akĩhona. Nĩ wĩtĩkĩtie mathĩna maya na mũno hone ũndũ ũcio ndĩ naguo ngoro cancer nĩ ahonire na nĩ wĩ cancer we nĩkĩ? niĩ ndiũrĩa ingĩra Ngai tondũ kũrĩa arutĩte Isaac nĩ kũraihu nĩ kũraya. Rĩu ndagĩtarĩ nĩ gĩũkire na mweka assessment rĩenda tũhũrĩre ndagĩtarĩ nĩgetha athikĩrĩria aitũ maigue assessment ya ndagĩtarĩ na report ĩrĩa onire ngatũmũhũrĩre nĩgetha tũigue hope ndagĩkomete nĩgetha ahote gũtũtarĩria ũrĩa Ketũigue ũrĩa ndagĩtarĩ egũtwĩra tondũ nĩ okire na access Isaac ucio nĩguo ũrarĩ wendi witũ nĩgetha tũmenye what is the way forward ona tũgĩakaga na tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ tũmenye rĩu ũrĩa tũgũcoka gwĩka kuma haha through ũhoti wa Ngai na ndagĩtarĩ ũrĩa gũtũ advice tondũ tũretire occupational therapist o tũrĩa tũrerĩte andũ nĩ tũgwĩta occupational therapist. Ndagĩtarĩ kwĩrwo atĩa? Nĩ niĩ ndagwĩta ũtukũ ĩ na pole nĩ gũkwĩta ũtukũ rĩu tondũ tũkĩrĩ rĩera-inĩ nĩ gũkwĩrĩte nĩ tũkũingĩra rĩera-inĩ rĩu ndĩrenda ũtarĩrie mwĩroreri witũ ũyũ wĩ YouTube after gwĩka assessment ũrĩa wonire. Mwanake ũcio gwĩtwo Isaac
Kuringana na history ĩrĩa ĩrĩho nĩ arwarire meningitis ena mĩaka ĩna na arĩ na mĩaka ĩna nĩ arĩkĩtie kwaya milestones kana tũmaũndũ tũrĩa twa kawaida mwana wa mĩaka ĩna akoragwo arĩ natuo. Nĩ aragia, nĩ athiaga na nĩ eikagĩra tũmaũndũ twa twana ta gwĩthamba ũguo. Koguo nĩ akũrĩte wega, no akĩgĩa na mũrimũ ũcio wa meningitis tũmaũndũ tũu nĩ tuorire na gĩcoka akĩremwo nginya nĩ ũhoro wa gũthiĩ ona gũikara thĩ, tondũ nerves nĩ ciatuĩkire affected na nerves nĩcio ikĩheaga nyama hinya na muscles. Koguo mwana ũcio akĩremererwo na nĩ yacokire ĩkĩhutia hakiri na njĩra nene mũno, ũndũ aremirwo nginya ũhoro wa kuona ũkĩaga, rĩu ndonaga na akĩgĩa na ũhoro wa kwaga kũigua. Rĩu mũrimũ ũcio, thĩna ũcio ũkĩmũhutia na njĩra nene meciria na mwĩkĩre-inĩ wa tũmaũndũ na agĩtuĩka mwana wa gwĩkagĩrwo rĩu tũmaũndũ tũrĩa ekagĩra, tondũ ndangĩikara arĩ wiki, nĩ mũnini, ndarona. Na rĩu magĩtigirwo na brother wake na ciana iria ingĩ ciakĩreho mbere na thutha, tondũ maciarĩtwo me ciana mũgwanja. No rĩu currently ũrĩa menake nĩ ũrĩa mũkũrũ, nĩwe mũtĩkagĩra kĩa. Rĩu ndakĩmũrora ndakĩona thĩna ũrĩa kĩrĩho nĩ ũhoro ũcio wa kwaga kũigua ona kũremwo nĩ kwaria na nginya ũhoro wa gũikara thĩ. Ona akorwo nĩ araikara thĩ nĩ ũkona nyama itirĩ na hinya na nĩ araikara ta kwĩyanda, ũkabeki hĩndĩ ĩrĩa mũnyiginyigi ĩkahana tarĩ gwĩkũnja. Rĩu nĩ ũndũ wa still ona kuma ona harĩa rũgongo nĩko nayo ndĩrĩ na hinya, akahana ngingo ta gũikara kũinamia kĩongo na agĩrĩire gũikara ĩkirĩte. Koguo nako kau no gathĩna gake enako na no gakĩende gũgĩthondekwo. Woka nĩ moko, na moko onamo mena thĩna ũcio wa kwaga hinya na makĩria mũno ta harĩa guoko-inĩ harĩa ciara-irĩ nĩ ũndũ wa ũhoro wa gũkĩnyita na kũhũthĩra guoko. Moko macio matina hinya na guoko kũu nĩ kũinamĩte harĩa mbere nĩ ũndũ wa kwaga hinya. Ga problem kau gĩsayansi getagwo wrist drop. Guoko kũu nĩ gũkwenda gũkĩrio na gwĩkwo exercise na gwĩgĩtirwo nĩgetha rĩu kũgĩe na hinya na kũhote gũkĩruta gwĩka tũmaũndũ. Gĩcoka rũgongo hanini, ũhoro naguo wa kanua, muscles cia kanua nacio nĩ weak, tondũ nĩ araikĩa kara ka gũita mata. Koguo nacio nĩ kwenda gũ-strengthenwo nĩgetha ũhoro ũcio wa gũita mata wĩtagwo drooling ũthondekwo nĩgetha mata macio matige gũitĩka na ũhoro ũcio wa gũikara rĩngĩ nguo ciake gĩthũri hehu ũgĩthire. Na still no tũgũkĩgeria tuone kana nĩ tũkũhota gũ-stimulate the speech, tondũ mbere atanagĩa na thĩna ũcio nĩ aragia, koguo kũrĩ na possibility no arie rĩngĩ, tondũ anaria kwaria, koguo no arie oro rĩngĩ. Twathiĩ na harĩa ningĩ magũrũ, namo magũrũ nĩ weak, no ti moru mũno, tondũ harĩ 10 no tũmũhe ta 5. Koguo tuge harĩ o ena energy ndigaru. Koguo mangĩkorwo mazoezi na mongererwo hinya no mongerere na gĩtirĩ-inwo kũrũgama na thereafter nginya gũkĩ-walk. Na harĩa kũgũrũ-inĩ harĩa gũkinyaga thĩ nyarĩrĩ, naho kuma haha thũng'wa-inĩ, joint ya thũng'wa-inĩ nĩ wiki mũno,
tondu maguru ni mahana kama kugwana kuria mbere ta uria haria rugongo gwetete horo wa moko na yo tumitaga foot drop no undu wa muscles guko yui na itirahuthika no riu agikwa exercise uria kwagirire ni magwicoka raini tondu kuguru no nginya ukinye thi wega nigetha witio uma rugongo kagira indi ino ya thungwa-ini igacoka riu yagitambio pati ringi ya kuguru no riu kuhana uguo ndangigutigio kaega koguo no nginya kwambe gustrengthen nigetha ahote gugistep wega nigetha akihota gwika ati riu uhoro ucio wa guikara thi guthondeka mugongo ni akubatara giti special giti kirugamite no tuge na 90 degrees nigetha aikarira hau mugongo uria uhane ta kubendire wa straightenwo ni giti kiu ni giti gikoragwo na micici koguo aikaririo ri ni ariohagwo nigetha mugongo ucio rungare na wiki iragithiaga ihindi ria njikariro na njira njega yumite rugongo kuria mutwe-ini igaikuruka wega straight ihetukite spinal cord nginya hindi-ini ria njikariro na still ni akubatara kindu gya kumuteithia kurugama nigetha agakirugama straight na wiki igaikuruka straight nginya kuria thungwa-ini maguru marungarite wega na ekuguo no ahote gukirugama na gugithie koguo with good therapy mwanake ucio ti muru muno no ateithike koguo no tukihoe andu a wendi mwega makimuteithiririe nigetha tuhote gukimuhe service iyo nigetha onake muthenya umwe agakihota gwikira tumaundu tondu ikorwo no ahote guthie no agetwara bata atigage guteithia ario gitanda-ini no agathii bata haria uri na ageteithia no ethambe maitho no ehe irio koguo no ekire tumaundu twa kawaida turia tutabatara maundu maingi na independence iyo ni very important. Okay. How long do you think kiundu kiu giothe kingikorwo gigikika? Training kana tumetaga rehabilitation reke tuge ndigenda komera imiti muno tondu wero kaingĩ na kaingĩ kudipendaga na no uria damage igana uria yoneke no igua ni arwarite meningitis ihutagia the brain kuringanaga na extent iria ya murimu uria ingirire kuria meciria-ini koguo angikorwo ni ingirite rĩngĩ probably no ithie for a year or so no riu uria kwendagwo nigetha ithie wega ri yendaga kwambĩrĩria ri igũrũ mũno ni tuge at least akonwo ta maita matatu harĩ wiki no uria guthia acibĩte ri maundu rĩngĩ no ire jibĩtwo but no nĩ wega ikorwo ri comprehensive gwa kahinda nigetha ni wega igikwo gwa kahinda kanini maita maingĩ nigetha akihereria uhoro ucio wa gwĩthondekwo. Haya, koguo no tũmenye roughly a year but it could be less or slightly more. Okay, kiuria. Yes. Uhoro ucio wothe ũngĩkĩka we akĩrutwo kana ndagĩtarĩ ũgĩũka kũmuona? Riu nĩ ũndũ wa hali yake ya weakness iyo na kũringana na ũrĩa gũkĩhana kwĩna mĩrimũ ta COVID immunity ya mwana ũcio ĩrĩ thĩ tondũ to ũguo igua ngiuga gũtirĩ ũndũ areĩkĩra maũndũ mothe nĩ gwĩkĩrwo rĩ immunity yake ĩrĩ thĩ na ũrĩa agũkorwo akĩnyibũbũ na movement ya nakũu nja noguo hena possibility atĩ no agĩcemania na gĩthĩna ta kĩu na gĩkĩmũhutie na njĩra nene ona gĩkĩmũhote gũkĩra ũrĩa akĩhotetwo nĩ meningitis koguo ti wega kũmũ expose na tena ni akunoga muno tuge riu kuma hau angikora aratwarwo thibitarĩ about 5 or 10 kilometers away mwana ũcio agĩkinya kũrĩa aratwarwo rĩ nĩ mũnogu na kaũndũ karĩa ekĩrwo rĩ agĩcoka ningĩ kuoywo acokio harĩa akũrutĩtwo rĩ ona kĩrĩa kwacibĩte rĩ nĩ kĩora
koguo it is advisable harĩ arĩ ekĩrwo ho na nĩ agũgĩteithĩka mũno makĩria. Okay. Rĩu ndĩrehoka ti mũndũ ũngĩ ũkũruta wĩra ũcio nĩwe ndagĩtarĩ. Nĩ ngũkena na nĩ ngũ-promise I'll do my best na nĩ tũkũ-achieve with your help and support. Nĩnjũĩ nĩ tũgũgĩikara thĩ nawe nĩgetha ũtũgĩtwĩre ũhoro wĩgiĩ charges ya maũndũ macio mothe na nĩgetha ndagĩcoka kwĩ mwĩroreri tũhote kũmũtarĩria as per maũndũ macio mothe wagweta. Gĩkeno gitũ nĩ korwo twahota kũ-achieve maũndũ macio mothe waiga no matuĩke ma kũ-achieve angĩhota kũ-handle nĩ mũndũ ũramũ-understand. Nĩ tũrutĩte wĩra ũcio na the boy is 20 na twanakorwo na angĩ marĩ na weakness nene kũmũkĩra na marĩ na kĩĩga ĩkĩmũigana na mwana wĩna profound weakness ya cerebral palsy at the age of 12-13. Sorry, nĩ twatee ndagĩtarĩ thimũ anga nĩ yahora no Ngai no mwega nĩ twakorwo twakĩrĩkĩrĩria. Ngwĩci tũgũkinyia hau hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mũno makĩria tũkwendaga riboti ĩyo ya ndagĩtarĩ na ngwĩci nĩ akorwo arĩkĩrĩria tũtanamũra tondũ thimũ nĩ yahora no tũkwĩhoka riboti ĩyo ndagĩtarĩ agĩtũhe nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩmũhe updates ciĩgĩmaine na riboti ya ndagĩtarĩ. Nĩ tũkuonana na ndagĩtarĩ rĩu tũikare thĩ nĩgetha assessment ĩyo yothe atwĩre atĩ akorwo arĩmuonaga in 3 days a week arĩrĩhagia mbia cigana na tũgũkĩhoka maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra. Hira mũno njũĩ nĩ waigua ndagĩtarĩ na wamũthikĩrĩria na nĩ njũĩ ũmwe wa andũ arĩa marakena waigua ũhoro ũcio tondũ gĩkeno gĩaku nĩ korwo Isaac aigua wega. Nĩ tiguo? Alright, so thank you so much kũrĩ we mwĩroreri na kiugo kĩa mũico nĩ atĩ Ngai witũ akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũrĩ ithuĩ gũtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ gũtũrũmĩrĩra ũguo wothe twakorwo tũgĩtarĩrio nĩ ndagĩtarĩ na nĩ njũĩ no arĩ ũkona haha live nĩgetha twĩre progress ya maũndũ ũrĩa mahana na twakinyĩrĩra hau no tũgũcoka tũmwĩre. Mwako naguo ũkambĩrĩria mũthenya wa Monday, macio mothe nĩ tũkorwo tũkĩ-update haha tũkũmenyithie every bit tondũ maũndũ maya nĩ ũhoro wĩgiĩ transparency na gũkinyũkithania makinya o tũkĩonanagia kũrĩa tũhotete gũkinya. Hira kiugo kĩa mũico ũkwĩra andũ aya. Nĩ ingĩmera Ngai amarathime mwĩroreri ũrĩa wothe ũrerorera Barũthi wa The Live TV, Ngai amũririkane na amwambararie igũrũ rĩa ihiga ĩrorere thingo mwena wa ũrĩo na ũmũthĩ ikĩmomoka. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga mwĩhoke Ngai ũyũ mwĩroreri nĩ tondũ Ngai ũyũ ti wa kĩherithanio na ti wa kĩnyararanio tondũ mũngĩrorera ninyu nĩ mũĩ harĩa nyumĩte na harĩa ndĩ thaa ici. Ona wanyona ngirĩte ũguo na nĩ kwĩyũria ndĩreyũria ciũria nyingĩ no ndĩ mũkenu thĩinĩ wa ngoro yakwa nĩ ndĩrambararia Ngai nĩ kũrĩa guothe andutĩte. Alright. Mwĩroreri thengio mũno ũrathimwo ona waga kũnyona ngoragwo na haha thutha wa kamera no nĩ ndĩcioparaĩtaga nyendete gũikara na haha mũno ndiendete gũtinda ngĩonekana no makĩria ya mothe tũrahota kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Hira mũrĩkia na namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0723 910 582 0723 910 582. Beatrice Muthoni aroria Barũthi kwani Wanjiku wako wapi? Wanjiku wako tu hapa, tumemweka kando, yeye anasikiza mtoto vile anatengenezwa kwa mwili. Sasa anajua kukaribu kukuja. Baby shower ni Saturday, tutakuwa online Zoom. Saturday jioni saa 2:30 tutakuwa kwa Zoom live. Niguo twakorwo tũgĩka baby shower wa Wanjiku, nĩ mũtumia wa Hiram na nĩ mũritũ arorete kũheo mwana. Baby shower yake nĩ Saturday no thaa 2:30 cia hwaĩ-inĩ twakorwo thĩinĩ wa Zoom. Kwĩna group ya WhatsApp ya baby shower na group ya gwaka nyũmba ya Hiram. Ũngĩhũthĩra namba ĩno, text namba ĩno nĩ ũkwandwo group icio 0798
008 008 0798 008 008 na no huthire namba icio ciere gukorwo gituma uteithio waku iyo ya hira muneo ni gutukinyira. Thank you so much. God bless you. Ngai witu mwende na mwararamie makiria ona aria maratuma cia baby shower no turaciamukira. Ngai witu murathime muno mwikire family no maundu manene mutikae kunoga mutigakue ngoro mwaka ukambiriria mandi tuguthii uguo turikitie na maundu maya mothe tugukorwo tukimarikia na njira njagiru. So God bless you. Good night. We love you so much. Personally ndimwendete muno na mureri wothe wa Baruthi wa Thayu TV. Make sure no wa subscribe hau thi nigetha hingo ciothe turari uhoro wa maundu maya ni marihota gukinyira on time. Hingo ciothe twathie live ni urihota gukinyira notification na nigetha tuhote kuruta wira uyu Ngai atuheire tutikunoga no tukuruta despite of any challenge na Ngai witu ari hamwe na ithu ni gutugitira. God bless you. Good night. Inyue mutingirwara covid, inyue muri agitire, gutire mundu no mwe haho karwara covid uyu uratwirorera na uria wothe tuteithitie. God bless you so much. Asanteni sana. Good night and God bless.